Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Utati kaunti-inĩ ya Makueni, kũrĩa bamĩrĩ na aikari mauma na ndũhiũ na gĩkeno kĩnene makĩamũkĩra David Mbitho Kamũiya, ũrĩa ũracoka mũciĩ thutha wa gũtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 20 njera-inĩ ya Kitengela GK Prison mwena wa Kajiado. Mbitho wa mĩaka 47 na ithe wa ciana 4 auma na gĩkeno kĩnene akiuma njera-inĩ ĩno, kũrĩa amũkĩrirwo nĩ mũtumia wake, nyina na andũ a bamĩrĩ yake. Akĩaria thutha wa kũrekererio, Mbitho augĩte mũtũrĩre wa njera ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, no akauga wa bata nĩ gwĩtĩkĩra nĩ wohwo kumana na mahĩtia wĩkĩte, kũrĩa we ohetwo agĩkuruhania na gĩko gĩa kũhahamana. Na nimeweza kuona akiniongoza kila wakati. Maisha ya jela si ati maisha ni mazuri mahali pale. Maisha ya jela inategemea vile wewe mwenyewe utakaa. Wewe mwenyewe kwanza ujikubali ya kwamba ulitenda ama au kutenda, lakini ukubali ya kwamba umeweza kufungwa. Ukiweza kukubali hivyo, maisha kwako haitakuwa magumu. Augĩte nĩ aherete mahĩtia marĩa ekire, na rĩu gũcoka mũingĩ-inĩ arĩ mũndũ ũgarũrĩire mĩtugo yake, akiuga arĩ njera nĩ arathomeire kothi itiganĩte iria arĩ na mwĩhoko nĩ ikũmũteithia. Lakini wakati mimi niliweza kuingia mahali hapa, niliweza kubadilika, na wakati nitaenda mahali pale, wale watu nitapata mahali pale watasoma kitu kwangu. Nimeweza kusomea masomo inaitwa Safari ya Mfungwa, na nikasomea Emmaus Bible School, na nikakuwa mchungaji katika Uingereza, na nimeweza kuhubiria watu sana mahali hapa, na niko na wachungaji wengi tulikuwa tunafanya kazi nao mahali hapa, na nikarudi tena nikafanya kazi ya tannery, kushona viatu. Nyina wa Mbitho Lois Muya ndanahitha gĩkeno gĩake akiona mũrũwe rĩngĩ. Mũtumia wa Mbitho akiuga mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, kuona akoretwo akĩrera ciana ciao 4 arĩ wika na rĩu nĩ ng'ima. Shukuru sana, nashukuru sana. Naona Mungu nimpenda sana. Naona Mungu nimpenda nyumbani kwangu. Ninalala ninafurahi sana. Ilikuwa ngumu, lakini Mungu akanitia nguvu, nikaendelea, nikalea watoto wako wazima, tuko hapo. Sijakufa moyo. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno Chrysantas Makoha augĩte mũbango wa kwaranĩria na mũingĩ na bamĩrĩ nĩguo mamũkĩre muoho nĩ ũndũ ũkoretwo na ũguni, kuona nĩ ũranina mũthutũkanio wa arĩa mararekererio kuma njera. Some of the things we do is depending on what somebody has done in prison, we may provide tools through the partners. We provide tools to them, and then we accompany the person to their home to hand them over to their community. At times we hand them over to the church. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.